Hindi ya gĩikaro gĩa gũcira ciĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ya Thika, onjoria morotete thirikari ya Kiambu nĩ kũmahinyĩrĩria na magoti marĩa morotete harĩ hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ kwa ihinda. Matongoretio nĩ Alfred Wanyoike, onjoria marauga biacara nyingĩ irĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhingwo amu makoretwo makĩgatithio marũa kĩhĩri ma kũmahe rũtha rwa kũhũra biacara, thogora ũrĩa marauga wĩ igũrũ makĩria na ũkirie gũthingithia biacara ciao. License ci igũrũ mũno na nĩ marateng'erio mũno nĩ ũndũ wacio, arabu marĩhi nĩ maroya kahinda kanene mũno tondũ o license mũndũ ararĩhio mwena ũyũ ũkerwo ũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ thiĩ mwena ũyũ ũngĩ mangĩona ndũrerĩtwo ũrathiĩ ũkĩthiĩ kũrĩa ũgakora ningĩ werwo thiĩ na gũkũ, na nĩ marĩkia kuga license icio no nginya irorwo rĩngĩ tondũ ci igũrũ mũno. Nĩguo mahũthĩrwo nĩ mũtaratara wa marĩhi ma igoti kũrĩ thirikari, onjoria marahoya thirikari kũnyitithania marũa marĩa makoretwo makĩmagatithia nginyagia irũa rĩmwe, o ũndũ ũmwe na kũnyihia thogora wamo nĩguo matige gũthiĩ hathara. Mũndũ arĩha license ĩmwe ũhoro ũcio ũgathira, ti kwĩragwo ũkarĩhe na gũkũ na gũkũ na gũkũ. Nĩ macoka nĩ marega moiga andũ arĩa matarutaga wĩra wa irio matigũcoka kũrĩhio license ya health. Rĩrĩa wagĩa biacara nĩ ũbatiĩ kwĩ-advertise kana gwĩkĩra kĩbaũ kĩrĩa kĩronania biacara yaku, na kĩu ningĩ tũkona twaikaranga tũrarĩhio tũgakĩrigwo license ici tũrĩhaga rĩ, kaĩ itakorwo igĩkĩtĩra ibaũ ta icio kana advertisement ta ici tũkorwo nĩgetha andũ mamenye biacara citũ arĩa. Na rĩu nĩ marauga tu mangĩrekererio gĩikaro marĩhage license ĩmwe handũ ha gũkorwo na license tofauti, nĩ mekũhota gũcokia biacara ciao na nĩgetha taũni ĩtige kũhinyĩrĩrĩka. O nĩ makaĩte nĩ kuongerereka kwonjoria mĩkĩranja wa biacara ciao, makiuga makoretwo makĩmatunyũkithia agũri na kũmacũngĩrĩria hathara, makĩhoya thirikari ya Kiambu gũtuithania ndũgamo ya hawkers kaimana nĩguo mahũre biacara hatarĩ na wagagu. Andũ marenjeria street nĩ marĩhingũraga kuma 6 na magakorwo makiarĩra twahinga nduka na matigakĩ invade parking kana farada cia kũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere. Rĩu nĩ kũroneka nĩ kũgĩte na ũtiganu tondũ nĩ maingĩrĩire mathaa magatuĩka nĩ macenjetie, na rĩu andũ aitũ a biacara nĩ tũrona rĩu andũ arĩa me taũni nĩ marahinyĩrĩrĩka tondũ indo ici cirendio raithi gũkĩra mũndũ ũrarĩha license ndangĩhota kũ meet the cost ũndũ ũmwe na andũ acio. Thirikari ya Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra kĩhonia gĩa gũtũra harĩ thĩna wa wonjoria mĩkĩra arĩa makoretwo makĩorotwo harĩ gũtharara gwa biacara taũni-inĩ ĩno. Kaunti agĩkorwo ndĩkũhota kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta, nĩ ĩtige gũka ku-extort mũhũri wa biacara rĩrĩa arageria gũthondeka harĩa angĩhũthĩra biacara hakorwo hega. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.